Maya ni marua mamuhindi ndatumirwo andikite koigati wira wake mani watao niho ndirategemea gira musara wa mweri ngahota kuriha nyumba na tumaundu tungonie ndarima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio nie ndire kindu nguimaga gutino tiga ndi ugiuka gutire mundu wendaga wimwira riria ndinacio ngukwenda ni uriaga wimwira riria ndinacio hipimbibi ni uthiaga ono kirutaga wira musara we ni wonaga wimwira ndirenda kuria bari wotwaraga naku ndarima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio nie ndire kindu nguimaga gutino tiga ndi ugiuka gutire mundu wendaga Kenjatie kanyitira nyumba ya thitima ikwaga mbeca cia kuriha ni mbiro ya thitima ndugetikire randiro ndiature gwakwa githaku anjetereire ngingira ana ndure ni guikaria ndarima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio nie ndire kindu nguimaga gutino tiga ndi ugiuka gutire mundu wendaga munyendi ndukagage kuhurira tondu thimu nguona maingi ndiriagaga kirinditi nderwisi ciakwa ndukareka geikanenea muno heaga 10 munyendi ikinyuthiaga citiriha ndarima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio nie ndire kindu nguimaga gutino tiga ndi ugiuka gutire mundu wendaga tondu ndiwa kung'ara ndie ninyuaga embasi ndugetikire munyendi nyambie kunywa kimbarari wendo uria switi twendanire na mariria ndinacio ndukareke ukauke tondu mbibi ni ciathira ndarima ndugetikire njuno ni nyugithukuma ona koro cia tumia kuruta na macie hinya wimwira riria ndinacio nie ndire kindu nguimaga gutino tiga ndi ugiuka gutire mundu wendaga subukia ndugetikire usikubali sweetie